Orege mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV na tugithie na mbere na riboti igie Peter Miracle Baby uria agikomete thibitari imwe kuria mwena wa Kiambu ni ati riu mundu uwikene ta Karangu wa Muraya ni akihutĩtie ngoro cia Akenya aingĩ na thutha wake gũgikorwo agithiĩte na agaikorwo agiteithia Peter Miracle Baby gũgikorwo akiraithe mbeca cia kuriha bili ya thibitari. Nguririkania ati Peter Miracle Baby agikorwo akiadmitwo kuria thibitari na thutha wake gũgikorwo ati ni akiri na thina wa nda haria akinya kuria thibitari ni agikorwo agithinjwo na kuringana na information ira iragikorwo ikirekererio ni mutumia wa Miracle Baby ni Karoka True agikiugite ati Peter Miracle Baby thina wake ukiumanite na ati mara make ni magikoretwo makihinganite. Ohori ni agikiugite ati Peter Miracle Baby ni akirikite gukorwo agikitwo operation ya gutigirira ati mara make ni magikorwo makihingurwo. No ona kuri uguo ri riu bili ya thibitari ya Peter Miracle Baby ni iragikinyete ciringi milioni 1,200,000 haria family iragikoretwo ikihotete gukorwo ikiriha ciringi 200,000 na koguo balance igagikorwo igitigarite ciringi milioni 1 haria thibitari iragikiugite ati ni wega family ya Miracle Baby igikorwo ikireduce mbeca ici niguo agithie na mbere gukorwo akirigitwo. Riu kuri uguo ri Karangu wa Muraya ni aragikorwo agicerera mundu uwikane ta Peter Miracle Baby kuria thibitari ni na aragikorwo akimateithĩrĩria gukorwo magicanga mbeca ici. Karangu wa Muraya ri akirikite gukorwo akirekereria information ira yagikorwo ikihutia ngoro cia Akenya aingĩ igie Miracle Baby agikorwo agikiuga atiri haria page yake ya Facebook. Last night was a great moment for our brother Peter Miracle Baby, who have been admitted in a hospital in Kiambu. As per yesterday, his bill was over 1 million, and by the grace of God, we were able to clear it all. May Jehovah bless you all for supporting him, and may our brother receive total recovery. Kugo Karangu wa Muraya agikiugite ati utuku wa ira ni arakihotire gukorwo agicangithia ciringi milioni 1 iria cigukorwo cigiteithiriria gukorwo cikiriha bili ya thibitari ya Peter Miracle Baby. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugagikiuga ati Karangu ni akirutite wira mwega na tugakiwish Peter Miracle Baby quick recovery. Gina kaida kagiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.